kwagira muno ndirenda tugie na acio me ndorona hau nja hena aini maiganona ndorona hau nja hena aini maiganona aini acio me hau onokorwo ni atatu kana ana ndio ndirenda maikire na Njoroge na Ngai nĩ egũtũrathima mũno reke itũrũgame na igũrũ tũingĩrie Njoroge reke ithuĩ tũtarage mbere tondũ igongona rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩrĩa gũthũka o tũkiugaga tweterere reke itũrũgame na igũrũ tweterere Njoroge aikire na nĩ tũrakena mũno gũkorwo na gĩtĩo kĩnene mũno kĩa our dad Mũigai wa Njoroge reke itũmũhũrĩre rũhĩ rwega kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũka nginya igongona rĩtarĩ rĩranjĩrĩria nĩ twakũrutĩra ngobia baba witũ nĩ wendete Njoroge na nĩ wamuonia gĩtĩo kĩa mwanya. Asante DJ.
Ugai ya Njoroge Ngai ndangĩhamwo na mũtoyũ kanya ka mĩaka 30 atũtungatagĩra agakũhũrĩra kĩgoco nĩguo tũkaigua wega uga akahũra nyĩmbo imwe ikahiti mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya uga atĩ acoke thutha wa mĩaka 30 atĩ ũmũthĩ nĩguo kũmũconorithia uga nĩ maheni uga nĩ maheni nĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩgũkorwo rĩ rĩega ũngĩrora thaa yaku nĩgũkwĩra atĩrĩrĩ na ndũkamake baba ona andũ acio angĩ othe maga gũka ndathiĩ haha no nĩ wahũrire rĩmwe rĩrĩa rĩtagwo theki kũgũtha ũyũ na ndathiĩ haha na ndathiĩ gũkũ maũndũ matikĩrĩ sawasawa nĩ thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 3 no cio ti ũndũ tondũ Ngai witũ nĩoĩ nĩ thaa cigana githĩ tiguo na mathaa mau nĩ mega Ngai nĩ mega niĩ ndikũga kwambia ũrĩa nyambagia atĩ nĩ ũndũ wa mathaa niĩ nyambagia na mahoya ĩno ũcio ũngĩ kaba mahoya na o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa ambagia igongo niĩ njĩtĩkĩtie atĩ handũ hothe no nginya hoe Ngai tondũ Ngai nĩwe ũtongoragia mũndũ na agatongoria maũndũ magathiĩ ũrĩa ũngĩenda ona maga gũthiĩ ũrĩa ũngĩenda rĩ magathiĩ ũrĩa Ngai angĩenda githĩ tiguo ũrĩa Ngai ũngĩenda mũnabii Isaia thiĩ mwena ũrĩa mũnabii Isaia ũcio etagwo Isaia ndũmũka na kanyakanya mũringĩre ikaraĩ kega reke tũhoe Mwathani nĩgetha Ngai witũ atũteithie na Ngai witũ atũrathimĩre igongona rĩrĩ na nĩ hũthĩra yaku niĩ twacemania twĩ makĩria ma andũ 2 kana 3 njugaga hera mũndũ wothe kanya ga kũgweta kiugo he Ngai na gĩtũmi gĩkĩ tondũ ndiũĩ thĩinĩ witũ no ũiguagwo nĩ Ngai na ihenya gũkĩra ũrĩa ũngĩ ĩtiguo yetwa Mwathani ũguo tokorwo kiugo gĩaku no gĩteithie handũ hanene mũno igongona-inĩ rĩrĩ tondũ no kwagĩre kanya ga gũka kwaria haha no kiugo kĩrĩa ũngĩendige kuuga rĩ no ũgwete kiugo mbere ya Ngai na Ngai gĩte Njoroge wega nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo arĩa metĩkĩtie thĩinĩ wa mahoya guoko igũrũ aya nĩ mwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa mahoya niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe Thank you.
Philadelphia minor muhuri yoyega muhuri kalekega abai ko na ko jo olo ni tane ka okata na no ni tane dia da mudu wagai ateria ateria wale de ko nai negitio ikio de drona leverde bazu niatonya kana niakinya nakai ko mai tio na lerne tessa ka na le tensie Lakini kwa komento na iguru tuhurire Reverend Ben muhega asante sana Reverend mwathani akurathime ni mukaigo ngona inire kai ndibatie kuga mwathani no ndibatie nditingai urathima tini mwathani akurathime muno na muturie na thengiu ni ndwa gukinya igongona inire riu ngoro ya Njoroge ni yahona ngoro yake ni yahona o ringi hurirai Reverend witu muhega karibu sana na mama Pastor Julius mutuka Reverend Martin suto jamu agekenyo dike mwenu ndiririkanaga no horo cio ni mwega akoro acio maingira hena muini ni abate haha aini me haha acio maingira okoro hena muini ni abate haha aya angi tuikare thi tuhorerete